Riu ndikiuya kiurire na njira iriku no Ngai nowe uwi. Alright, biseyo niyo turekera thiini wa Kameme TV na thiini wa Facebook. Riu neguo tuthie na mbere na uthuthuria na ni njui njonge no ekuoneka. No wendaga ungienda kuria kiuria wa mbere ni ucio urenda na ni arakuire mwanake ucio ni arakuire. Ni wendaga kumuria kiuria. No ungi wendaga kuria kiuria. Mami wao. Mami wa mwanake ucio. Mami wa mwanake wa ucio. Ungienda kumuria atia? Ni ndakumenya atiriri. Indo ici igana ni cia keri. Na riu nuona tiwe wandikitwo ni muri wandike mwana kau kari ka 8. Koguo ni nyina waigaga indo ni cia mwanake ni cia niguo maigaga. Ungienda kumuria atia tondu ni ndakuhe riu maikanya. Ungienda kumuria atia? Ingienda kumuria atiriri. Murie riu. Ingienda kumuria atiriri. Nyina wa mwanake ucio. Tondu ni aigaga indo ni ciake na mwanake niwe marutaga wira na mwanake wakwa ri. Ciatwikire ciake atena ni kwandikitwo amuikaragirie hau riria athie kinya kesa akamuikariria hau ndukeyo. Riu nyende kumenya kinya uria mwanake ucio wakwa angikorwo ekire nigetha ore. Hau niho kwanja nyendaga muno hau. We ngoro-ini yaku wiciragia atia? Kai ndiciragia maundu maingi uria ndiciragia maundu maingi muno tondu nuona ithuĩ turi andu. Riu mundu no ecirie mwana ucio wake wako taruta ucio wakwa ri no korwo ni wiru aiguirirwo tondu ni arekwo hiki agikuo no mundu agithie ni makiwi kuria matwaraga andu no riu ndiri undu ngiuga. Turari uhoro wa mwaka uriku? 2016. Iyo ni miaka mingi. Ini riu gwenda wiyumiririe ni tondu wa riri Ngai akiriho no gatuthikite njonge asa bas ndenda wikare witikitie ti muthenya umwe ni ndi gwitira njonge. Alafu nitakwiririo haha kuria ku riu kuria twari agwari na gukumaga ndiri mumathai ucio oigaga mena keri ndamwira mune thimu ri na karega kumune na kahoria thimu. Tondu pastor wa ahorirwo ni mwanake ucio waku na kuu na hoete mwanake ucio namba mumasai ucio namba akahura pastor wa akamwira atiriri ndina guku magadi na ndiri na fea na ndirenda guka. Alright. Pastor wa niguo atmutumire mbeca mumathai tondu ciathire thimu-ini yake ri namba ni utwirie ni ndamiheana haria. Alright. Ya tugwika nyina wa njongeri ni njui Ngai ni agututeithia na wicira waku tutiriganirwo na ni tugukorwo riu tukiaraniria na andu maiganona na ni njui ni tugukuhe report mukuhe. Thank you. Ndenda wire njonge haria ri we guku acoke. Njoge mwana wakwa ko kuri uri ni ndirakwira ndi guku gwa Kameme na ni njukite uri ngi guku ni undu waku o kuri uri umenye ndina ruo ruingi undu wa gukwaga witikire tu guka na nigetha twaranirie. Alright. Ina njoge wiyumiriria ro uguo nituguo no na ndugatige mahoya tondu hindi imwe ni ndi gwitira njonge nituguo. Thank you. Kuhe ngacibu tondu riu ri gitunguru gioka ni gieka atia keina njonge ukuna gwa Kameme kayo ka muingi ina njonge ni ukuoni uri kuma hane muthoni na uthie mwena ucio he mwecimwa igukura tugwika. Alright, guku ni gwa Kameme kayo ka muingi na tafarira ni tafarira ya njanjo nguririkanie rucini rwa muthi tuthiete oro wega ucio ni mundu gwitwo nyina wa njonge na kiuria kiria arenda kuria na ni njui ona ni no tugukianire na mutumia ucio. Kindu kiria ingienda gwika ni kwamba kwaria na mutumia uyu ndimuria atiriri he undu oi ohoro wigie kura kwa njonge. Haya
Nĩ ndigũtua cira no rũcinĩ nĩ ngugĩte haha rũcinĩ atĩ he mũndũ mũngĩcemania nake kana o invite mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũtũũre ũrigiretaga na maica maku mathũke. Andũ acio nĩo njugaga andũ a kĩũnũhu na andũ a nuks. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkiumagara wĩre Ngai ndakanareke ũcemanie na andũ a mũthemba ta ũcio. He mũndũ mũngĩcemania ũtũũre ũrĩraga. He mũndũ mũngĩcemania nake kana welcome mũtũrĩre-inĩ waku andũ anyu matũũre marĩraga. No he mũndũ mũngĩcemania nake nĩguo mũtũũrĩre waku ũtũũre wĩ mwagĩrĩru. Alright. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kameme kayũ ka mũingĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Ndĩrenda gũgũtũma harĩa ũkuona ing'otore ciaku wĩna mbeca ngũririkanagia ngakwĩra atĩ maũndũ maku nĩ magagĩrĩra wega na twĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kwĩna andũ mũgwanja megũthiĩ na 300,000 Kenya shillings na ana ao nĩ mekuongererwo ciringi 50,000. Na wa mũico biũ ũcio tũrĩrĩkia nake tũgũkorwo akĩnengerwo ciringi 500,000. Na ũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 377,733 377,733 377,733. Account name andĩka Ndemwa K, amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku magaikare me chonjo. 377,733. $377,733. Account name andĩka Ndemwa K. Na harĩ ha maũndũ wĩkĩre ciringi igana rĩmwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Alright. Tũthiĩte oro wega gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega. Aya. Ndĩrenda gũgũtũma mwena ũrĩa ũngĩ rĩu wambe wonane na ageni angĩ akwa makinya. Alright. Horo wanyu mũrĩega? Yes. Hamarĩtwo betagwo atĩa maitũ? Hamarĩtwo njĩtagwo Esther wa Mbui Kang'iri. Kuma kũ? Kuma Nyandarua Kanjuĩrĩ. Kuma Nyandarua Kanjuĩrĩ. Mũthuri wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Horo waku? Mũno mũno mwega. We nĩwe wĩtagwo? Bishop Garoia. Bishop Garoia. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũka. Thank you. Ũguo nĩguo kwa njanjo. Thank you. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩega? Nguonete mũkũhetwo maikrofoni yacoka yathiĩ kũ? Rĩu mũndũ ahũthagĩra ta rĩu kanyita ũguo ta wĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩtiguo? Kĩamenya nĩ ĩrĩkũ? Aya. Njenga rora maikrofoni ĩyo kana ĩyo. Ĩyo nĩ ũngĩrarora kana ĩyo. Hello. Njenga rora maikrofoni ĩyo kana. Eon. Tũgũthiĩ na mbere oro ũguo. Nengera microphone, njenga ndoe microphone ũrore kana ĩyo. Alright. Aya, tũgĩthiĩ oro ũguo. Yes. Rĩu karibuni sana gũkwa njanjo. Rĩu rĩ Bishop. Rĩu rĩ ndona wĩna ngurubu. Nĩguo. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Ngurubu ĩno rĩ. Ndamĩrehe tondũ mami wa airĩtu aya rĩ. Nĩorire kana nĩagire kuma 2013. Na andũ aya makoretwo marĩ aciriki akwa. Mamu wa wakĩra kuma 2013. Na nĩ kũra kwa mwanya. Tondũ kũringana na ũranjĩragwo
nĩ atĩ Cibũ nĩ wamũgĩrire kwake mũciĩ na magĩthiĩ nake tondũ arĩ Mũganda na ndarĩ na kĩbandĩ gĩa Kenya. Rĩu kuma hĩndĩ mathiĩ nake ageria gũkinyĩrwo kũrĩa arĩ na kũrĩa mamũtwarire ndaracoka kuoneka. Mamu wao ahikĩtio nĩ Mũkenya? Mamu wao ndahikĩtio nĩ Mũkenya. Mamu wao ndahikĩtio nĩ Mũkenya. Mamu wao arĩ mũndũ wa cibarũa Kenya. Na koguo ciana okĩte nacio? Ciana icio ciarĩire Kenya tondũ aumĩte kwao he kairĩtu kanini mũno kũringana story. Aya. Airĩtu rĩu rĩ inyuĩ nĩ mwaragia Gĩkũyũ? Ngwĩciria microphone ĩyo ndĩratũteithia na aya nĩ ũndũ wa mathaa maitũ matikore rĩ ngwenda mam tũcenjanie na Bishop. Yes. Mam ngwenda tũcenjanie na mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũngĩhota kũheana ũhoro wakamwĩria tũthiĩte na mbere tondũ microphone ĩyo ndĩraruta wĩra. All right. Mamu ona niwe ngĩkũhe rũgano rwega mũno. All right. Okay. Rĩu maitho ciana ici atĩ gũgĩthiĩ atĩa? Ciana ici mamu wao akuirwo nĩ thirikari agĩcokio kwao atĩ tondũ ndarĩ na kĩbandĩ gĩa Kenya na kĩa Uganda 2013 harĩa maikaraga rĩu nĩho atigire ciana harĩa akomborete nyũmba. Ciana ici rĩrĩa ciaingatirwo tondũ nyina nĩ athiĩ na matiahota kũrĩha nyũmba mokire gwakwa moka gwakwa makĩngora na magĩũka marĩ othe. Rĩu ithuĩ erĩ na mũthuri wakwa tũkĩrigwo kana nĩ tũgũkĩmaingata tũgĩkĩmera tũikare nao kamũira tũgĩeterere nyina oke tondũ tũrakiuga tũragĩtanya nyina no wagũka. Cibũ ũrĩa woire nyina no etagwo nĩ ũrĩkũ? Kabiru. Nĩ Kabiru. Reke tũgerio microphone ĩyo ũguo. Kabiru. Etagwo Kabiru? Aya. Rĩu thongai nĩ reke tũikare oro ũguo tondũ nĩ mũgĩtĩkĩrire gũkorwo na ini. Rĩu rĩ Cibũ Kabiru wa kuma itũũra rĩtagwo Kanjuĩrĩ. Nĩ Bishop nĩ wĩrĩga kwaria na Cibũ Kabiru? Cibũ Kabiru na nĩ ahetwo ritaya thaa ici. I think so tutigĩte kwarĩ nake. Na nĩ oririo kũrĩa atwara mũtumia ũcio? Niĩ ndathire ndathiĩ mami aninĩte wiki rĩ ngĩmũria mami athire kũ akĩnjĩra koguo nawe nĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩa mami wanyu athire. Ngĩmwĩra aca we waugire mami athiĩ kuoya gĩbandĩ mĩrangi-inĩ. Rĩu ndathiĩ rĩ nĩguo atĩrire nĩguo atĩrire atĩrĩrĩ ona niĩ rĩ nĩ kũthiĩ kũrĩa mami ekire atĩa athire. Ciana ici ciarĩ cukuru tondũ ũyũ arĩ 4 athomagĩra Makanga. Rĩu Cibũ etagwo mũnini wake etagwo Mũrĩithi. Mũrĩithi nĩwe wagĩrire ciana irĩkũ ici na nina ndarĩ na gakwa karĩ na mĩaka 2 hĩndĩ ĩyo mami agĩrire. Koguo na njĩra nguhĩ harĩa tũrenda nĩ ũhoro wĩgiĩ Cibũ ũyũ ũgwĩtwo Kabiru na nĩ aritaire. No akĩrĩ ho muoyo. Mũndũ gwĩtwo Cibũ Kabiru kuma kũrĩa itũũra rĩtagwo itũũra rĩake Kanjuĩrĩ agĩkorwo nĩ ũranjigua rĩngĩ he maũndũ mũndũ ekaga na rĩngĩ ũkona maũndũ macio kaĩ matagagũcokerera. Niĩ no nyende Kabiru agĩkorwo nĩ Cibũ Kabiru retired tondũ we nĩwe wakĩoire mũtumia ũyũ no nyende ona ithuĩ kũigua kuma kũrĩ we nĩ tondũ mũndũ onokorwo ena mahĩtia nĩ gĩbandĩ atakĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ na ona akĩena raithi ciake. Cibũ Kabiru watwarire mũtumia ũyũ kũ nĩguo tũrenda kũmenya na ciana ciake ciĩ gũkũ na njugaga ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũkĩdeal na mũndũ ũkamenyaga ndũradeal na nyamũ kana ta mbũri mũndũ ona ĩngĩkua nĩ athiaga akagũra ĩngĩ kana ĩgaciara na ũhoro ũcio ũgathira no mũndũ ndũngĩhota kũmũreplace. Ciana ici ciĩ haha nĩ nyina ciretha na it's very sad na no nyende harĩa he mũirĩtu ũrarĩra na ngwĩciria ararigwo kũrĩa mamu wao wathire na othe no kũrĩra mararĩra. Ngwĩciria gĩtongoro gũkũ nĩ kĩa mũndũ gwĩtwo nĩ Cibũ Kabiru
niĩ no nyende we mahe manengerie gacibu ici no nyende twaranĩrie nawe Cibũ Kabiru twĩre kũrĩa andũ aya mathire maithori maya ũrona ciana ici ikĩrĩra Cibũ Kabiru niĩ nĩ retired ti kĩndũ kĩega maithori ta maya mararĩrwo ndĩrona andũ arĩa mararĩa thĩinĩ wa studio nĩ andũ 4 5 na tondũ ti gũkĩũraga akĩũragĩte mũndũ rĩ na arĩa nginya moraganaga tũmonagwo gũkũ rĩ Cibũ Kabiru nĩ ũgũtwĩra kũrĩa wagĩtwarire mũndũ maithori maya mararĩrwo gũkũ thĩinĩ wa studio mũndũ gwĩtwo Cibũ Kabiru tondũ gũkũ rĩu nĩ gwake airĩtu ũyũ ũmwĩtagwo atĩa tondũ nĩ gũthũkire nginya ndariganĩrwo wĩtagwo atĩa Jeni Wanjikũ na marĩtwa ma gũkũ Kenya koguo ici nĩ ciana citũ nĩ ciana cia bũrũri ũyũ rĩu rĩ Jeni Wanjikũ ũngĩenda kwĩra Cibũ Kabiru atĩa atwĩre kũrĩa atwarire mamu wanyu ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa ũyũ sister etagwo atĩa Susan ũkwenda kwĩra Cibũ Kabiru atĩa mamu wanyu alright Cibũ Kabiru ngwĩciria nĩ weiguĩra ũhoro ũcio please ciana ici irarĩra cigĩkũria kũrĩa watwarire mami wao no nyende tũkũhe kĩndũ gĩtagwo right of reply aritaire rĩ Ntamĩaka ĩrĩ ũguo ona gũtuĩka rĩu mũnini warĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo rĩ ona thaa ici rĩu nĩwe wĩ wĩra-inĩ etagwo Mũrĩithi rĩu nĩwe watuĩkire rĩu Cibũ mũndũ gwĩtwo Cibũ rĩu Mũrĩithi na Cibũ ũrĩa warĩho Kabiru ciana ici nĩ irenda kũmenya mamu wao athire kũ tondũ mũndũ ti mbũri wamũtwarire kũ nĩwe wamũgĩrire na kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire na to make the matter was akĩũria ciana ici na inyuĩ nĩ mũkwenda gũthiĩ kũrĩa mamu wao athire it is very sad Ũnũkia mũno akĩmatithia amahingĩrĩte hau kuma rũcinĩ nginya hwaĩ akĩhingĩra ciana ici kana nĩ kwenda gũtwarwo kũrĩa mamu wao athire hĩndĩ ĩrĩa waheo hinya kana wathani handũ waheo gĩtĩ handũ wĩmenyerere ũrĩa ũkũhũthĩra hinya ũcio tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkorio ciũria Cibũ Kabiru na Cibũ Mũrĩithi andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kanjuĩrĩ nĩ inyuĩ tũrarĩria na no nyende ona andũ a Kanjuĩrĩ na ithuĩ mũtwarĩrie mũtwĩre angĩkorwo nĩ mũratũigua ngũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Nyari original nĩ ũkuona namba ĩ hau please nyandĩkĩrai tũmenye nĩ atĩa alright rĩu tũkĩrĩkia nao tũtarĩkĩtie nao ndĩrenda gũgũtiga gũkũririkania atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ we no ingĩre thĩinĩ wa kĩondo kĩa ing'otore thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 377,733 account nĩ mandĩka kĩa inene amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo wĩna mbia maũndũ nĩ mokaga wega na maingĩ tũmatharau tũingĩ wonaga twĩkagwo andũ nĩ tondũ matirĩ kĩndũ nĩ njũĩ manyararire ciana ici makĩona itirĩ kĩene nyina nĩ kũrĩmia rĩmagia ibarũa no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtetagĩra mũthĩni kana nĩ atĩa andũ a Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũtetagĩra kĩ mũthĩni na nĩ gũthomera maandĩko twoka ithaa rĩu rĩngĩ wone nginya stranger ona mũthĩni Ngai nĩ akoragwo akĩmũrora na ritho rĩa tha na ũngĩkageria rĩu ũngĩenda gĩkuũ kĩa na ihenya wehinyĩrĩria andũ aya matakoragwo na hinya nĩ tondũ mũteteri wao nĩ Ngai alright wĩbange na 377,733 ndĩra tũcoke mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo Jane haya ũyũ ũngĩ nake nĩwe wĩtagwo Waithĩra rĩu mamu wanyu mũtirĩ mwamuona kuma 19 cigana kuma 2013 na mwaikarire mũhingĩrĩtwo nĩguo mũhahithio tũikarire tũhingĩrĩtwo tũkiurĩrwo nĩ mbura watũrutaga hau thaa igĩrĩ cia ũtukũ ũngĩenda kwĩra Ngai atĩa ndĩrenda we guoko gwaku na igũrũ kumwe kwarĩo on behalf ya family yanyu ũkwenda kwĩra Ngai atĩa kwenda kwĩra Ngai atwarithie harĩa mami athire ndĩrenda rĩu mwĩre Ngai ndĩ haha twĩ haha na my sister ndĩrenda mwĩre Ngai twĩ haha twĩ mbere yaku Mwathani
tũngĩgũthaitha tu Ngai ũtwarithie kũrĩa mami witũ atwarirwo na ũngĩtĩkĩra tũmuone no tũcokie ngatho. Ũkwenda nake kwĩra Ngai atĩa ũhoro wĩgiĩ arĩa mamũkuire? Kwenda kwĩra Ngai ndĩ mbere yaku Mwathani ũteithie tu okorwo nĩ moĩ harĩa mamũtwarire matũnengere. Na nĩ moĩ. Alright. Ũyũ ti ũhoro mũhũthũ na tũtirĩ gũrũ ta thia kũu no tũgũthiĩ twambe tũkĩanĩrie nao magĩtwĩre. Na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na gĩbandĩ rĩ agĩtwaragwo kana angĩkorwo mũndũ ehĩtie rĩ mũndũ atwaragwo cero. Watwarwo cero rĩ wagĩtwarwo igoti-inĩ ũgagĩtuĩrwo. Watuĩrwo rĩ tũgakĩrwo kana wohwo kana faini wahũrwo. Watwarwo kamĩtĩ rĩ wagĩthiĩ nĩtũngĩkĩũĩ kana kũrĩa kĩrĩ kamĩtĩ tũgagĩthiĩ tũgakĩmona akĩrĩkia kĩoho rĩ agakiuma. Rĩu we nĩwe ũikaraga nao nĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ wĩyũmĩrĩrie ũikare ũrute wĩra ũyũ nĩ wĩra wa Ngai nĩ harĩ kĩrathimo na Ngai no agũcoka arĩũka. We thĩinĩ wa rũciaro rwaku gũtirĩ hĩndĩ gũkaga irio na gũtirĩ hĩndĩ andũ aku magatũmanĩrwo nĩ njĩra na kũrĩa guothe rũciaro rwaku rũgathiĩ nĩ rũkamũkĩrwo nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ciana ici. Rĩu tũgwĩka rĩ ciana kenda mũgũcoka oro ũguo tũkũmenya ũrĩa tũgũbangana na mheshimiwa menye na ithuĩ tũrore kana no tũgũre mũtu tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩ nditi nene. Ciana kenda ona ngima nĩ njũĩ ĩrugagwo na rũrĩnja na wĩna ciana ingĩ na bado wĩna ciana ingĩ cia mwarĩ wa nyina wakuire Kiambu akagirigiri agathi Nyandarua agathi kuria kungiri andu a Kiambu na ni wagikuigirite matikira menyaka muno bas andu a Kiambu mutikire mwe cikura negia kou na ni maigua Ngai amurathime na mwike wega ithuĩ nĩ tũgũka alright rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Chano atũrĩ mwaigu nĩona ciugo icio twĩragwo atĩ Ngai amurathime Ngai amurathime maũndũ manyu magacĩre rĩu mũndũ no agerie mũno ũrĩa angĩhota tau maũndũ ma mũndũ ta mheshimiwa nũngaria atĩ mathũku matingĩthũka tondũ ciugo iria irerwo Ngai akũrathime nĩ nyingĩ mũno gũkĩra kiugo kĩrĩa kĩrarutwo nĩ mũndũ ũmwe tu aiyũrĩtwo nĩ ndaimono ukarora tu rĩu ukarora rĩngĩ ũguo rĩngĩ Nyari kagwona Ngai acainire ona rĩngĩ kĩrĩrio gakuoro ũguo kana no Ngai akamũheri nĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa kwĩrwo Ngai akũrathime niĩ ndũraingĩenda we wĩke rĩ caria gĩtũmi gĩa gũtũmaga ũkerwo mũthenya mũgima ndũgatuke mũndũ gwĩtwo gĩtowero ũterĩtwo Ngai akũrathime twamwe mũthoni ũraire kũ ate aroka rau sawa nĩ ndĩrona njega gĩkorora na ritho rĩ suspicious na kũringana rĩu no githĩ ndũrĩ sawa alright ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma mheshimiwa Njogu wa Wachira nĩ mũkinyi reke hĩtũkĩre haha hĩtũkaga mheshimiwa Njogu wa Wachira na nĩ akinya atũthomere mohoro no ngwĩciria ona mheshimiwa Njogu wa Wachira nĩ waigua ũhoro wa mũtumia akanyitwo tene Mũganda agathiĩ akarutwo gwĩ ciana ciake agathiĩ agatwarwo nĩ cibũ na agathiĩ akaga simply because ndarĩ na gĩbandĩ gĩa Kenya githĩ mũndũ akĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩtwarwo igoti-inĩ mũndũ akĩhĩtĩtie mũndũ gwĩtwo Njogu ya Wachira ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha na wa kũgagaia na gũthumbũra nginya meciria na ũgagĩkuruhanio na abithaa wa wathani wa matũra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩtongoria gũtigĩrĩra kĩhoto na watho nĩ ciathingatwo ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu igakorwo nĩ ihoto cioinwo moko-inĩ make na rĩu harĩ ona ndaigua hanjĩkĩra gĩthagathagwo makĩria rĩ nĩ gũkĩigua atĩ aya angĩ magĩkinyĩra nĩ merirwo kana nĩ mekwenda gũtwarwo kũrĩa nyina atwarirwo rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ tũgathiĩ tũmenye kũrĩa nyina atwarirwo na ona ithuĩ angĩ tũtware nĩguo no nginyagia ũhoro ũcio rũmĩrĩrwo to the better or bitter end. All right. Thank you so much. Ũcio nĩwe Njogu wa Wachira na nĩwe tũthomagĩra mohoro na ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ make no ngĩgũtiga moko-inĩ make ndĩrenda gũkũririkania atĩ we wĩna mbia ona kĩhoto gĩaku gĩtiunangagwo gũkũ Kenya mũndũ endaga gũikara wĩna mbia tondũ nĩguo gwagĩthire mũndũ wa Wachira waikara wĩna mbia ihoto ciaku ithiĩkaga atĩa itiunangagwo rĩu ndĩrenda we gũikara wĩna mbia ingĩra thĩinĩ wa kĩoro kĩa mbia M-Pesa paybill number 377733
733 377 733 account name andika kia inene